Kenyari wendo ya kwenye nyara mkini
thĩinĩ wa irathimo ciake nĩyakwĩrĩire ndĩrenda kuga atĩa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ gũtiramakania nĩ thĩna ũrĩkũ wĩnaguo gũtiramakania andũ acio matakwendete ona ũkiuga kiugo ndũngĩiguo ona ndũĩ ndũngĩeni ndĩcihonaga kiua koguo matiendete athĩni aya ona mangĩaria matiendaga kũiguo matiendaga kũiguo matingĩiguo nĩ tondũ wa thĩna haleluya no ndĩrenda gũkwĩra atĩ mũthenya wa ũmũĩ ndũngĩiguo nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa wĩnaguo no ngai nĩakwĩra nĩ na ciĩranĩro wawendete mwathani mũthenya wa ũmũĩ ngai akwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩwe ũkinyanagĩria mũndũ thĩinĩ wa gĩkanĩro iria akwĩranĩire kana thĩinĩ wa ciĩranĩro iria eranĩire ciaku na ngai no agagũkinyanĩria thĩinĩ wa ciĩranĩro icio wee wendete ngai koguo nĩ kũrĩ na kũrathimwo igũrũ wa kwenda ngai nĩ kũrĩ gũkinyanĩrio thĩinĩ wa irathimo thĩinĩ wa kwenda ngai koguo kwenda ngai toro ũguo ona ndũkuma oro ũguo ona ndũkũhoteka no ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ igũrũ wa kwenda ngai-rĩ ngai nĩegũkumĩrĩria thĩinĩ wa irĩkanĩro iria akwĩrĩire ona ngorwo ndũiguĩkaga ndũngĩiguĩkaga thĩinĩ wa ũtonga nĩ tondũ wa ndũkĩrĩ na kĩndũ ũngĩoywo no kũrĩ kũrĩ ũtonga ũngĩ ũkoragwo ũhithĩtwo wĩ thĩinĩ wa mwathani na rĩkaba kwendwo thĩinĩ wa ũtonga wa mwathani nĩ tondũ ngai nĩahingagĩria mũndũ na ũtonga wa ngai nĩ wa tene na tene wa thĩno-rĩ wa thĩno no wa tũhũ no rĩrĩa ngai akwenda na agũkinyanĩria ũtonga ũyũ nĩũgacagĩra haleluya atĩ o acio athĩni acio o acio metagwo matirĩ kĩndũ acio monagwo matirĩ kĩndũ acio nĩo ngai akinyagĩria atĩ who oppose you and thou before acio magũtuagĩra ona hatarĩ ikĩro nĩ kũrĩa andũ matuagĩra hau nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa wĩnaguo ũgatuĩrwo maũndũ maingĩ mũno ũkerwo maũndũ maingĩ mũno nĩ tondũ itonga matingĩkwenda nĩ tondũ ona ndũngĩtwo handũ hena mũndũ wĩna mbeca nĩ tondũ wanyu gĩtware ki na no ũgĩthire wa ũrĩa ũtware thĩna waku na wee ndũngĩendwo thĩinĩ wa thĩna ũcio no ndĩrenda gũkwĩra nĩ kũrĩ ngai wendaga athĩna acio athĩni acio acio mamenetwo acio matarĩ riri acio matonagwo tarĩ andũ acio ngai nĩ wakoragwo ho na bata namo no mũthenya wa mũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ nĩ kũrĩ ngai matu-inĩ nĩ kũrĩ ngai matu-inĩ ti ihinda rĩa gũikara ũrorete ndungata ya ngai ũthinĩkanĩtie ndungata ya ngai nĩ kũmũkorwo amũkorwo thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wake ũtungata ũyũ nĩ kũneanĩirwo ũrĩa ũkoragwo rĩu atĩrĩrĩ atĩ nĩndakũnengera rũru rũrũĩ ũkarũkinyanĩria thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa ngai koguo ndungata cia ngai-rĩ nĩguo tũciĩtagwo thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa ngai na ngai ndangĩmete hatarĩ wĩra ũrĩa metĩire no ndungata cia ngai nĩ cianyaranirwo mũno na ikĩagwo mũno no ona rĩrĩa woko warutwo thĩna waku ona wahunjĩrwo thĩna ũyũ ũrarĩ naguo nĩ ndungata ya ngai ũkaga ũkaamũrania kana ũkatũra kĩgongona na rĩrĩa watũra kĩgongona nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ ũrahunjĩirie na andũ acio ũrahunjĩirie marehe ũramahe thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa ngai no ũmenye ũthamaki ũtu waku ũthamaki ũyũ nĩ wa ngai no ngai nĩakũhũthĩra nĩgetha ũnganie ũmarehe thĩinĩ wa sinagogu ya ngai nĩgetha ngai marutũrũrwo wĩra nĩ ndungata ya ngai ndungata ya ngai ĩrĩa yamũrĩtwo ĩrĩa ngai amĩhete maathani mao na akamĩhekĩrĩra na watho nĩgetha akinyũkithie andũ aya no rĩrĩa nawe wakinya thĩinĩ wa kĩgongona ũkohĩra gũcinda ndungata ya ngai ũkohĩra gũcinda ndungata ya ngai kwĩna thĩna mũnene mũno ũrĩa ũkoraga mũndũ gũtiramakania kana nĩ wĩkire kĩgongona kana nĩ wĩigĩte kĩgongona no nĩ atĩrĩrĩ kĩgongona kĩu warĩrĩ kĩu watungatirwo-rĩ kĩu warutĩirwo wĩra-rĩ kĩu ngai agũtũmĩte-rĩ watũtigire watũrania nĩkĩ wagayanirie nĩkĩ ngai nĩaroria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire ũgayanie kana watũranie kĩgongona kĩu ũtungata ũcio ndwarĩ waku ũtungata ũcio warĩ wa ngai no ndĩrenda gũkwĩra atĩa atĩ thikũ ici nĩwega gwĩtigĩra ngai nĩwega kũmenya na maguta ma ndungata cia ngai nĩwega kũmenya atĩ tiwe weĩtire nĩwega mwega gũkĩrĩra ndungata ya ngai na rĩrĩa wamĩũkĩrĩra ndungata ya ngai kwĩna cira mũnene mũno ũgwaga igũrũ
yaku ni todo okoraga orari mogima meri mweka wako waku mwanda ni agoso na hile meri mweka wako wakure wakatura oragi ya terere ni hangi edahe teirie no okurele waki nile ikinya ugedi vini wadu kata ine agai ugedi oki amokiro vini waki kompona ki wako kiriwo na kega ya akikuyo kera duka teo na wadu hakongita duka teo ore hadu hakongitira duka teo ore nebo miwadi watu la miaka na wangaya miaki mwoko na ne kore masiyaro masiyara kwa ono gedi ugasire no kare ha no meje tinu kato wakore hiyo no kenya wakore hiyo hene marakara maiki mono nito ruga hoto mete di ugatore kagoto mete di ukanine mwenye wangu mwenye la kugatia ato ni manjera hiyo duga za siya kai mono ato maki ukide duga za siya kai mono maki magira hando ono makirega na hiyo yome yeto ne kai marute nito ruga Dukata ni adamu wa zini waki ongona. Nitono ni amu ilu zini waki ongona ni keu. Ni amu wa negeta. Evi eruta seweze zini wako uusi wako ongo. Kena zini wa vina rema ina huo. Nodudu wakuruto zini wama zina ma. Masipara wa auto. Okona. Ona kile kere tuke. Kine kere wa dukata kena kile kere uta uruwa dukata. Kwa doge duta. Doge duta. Nitono orona ni mwono ni agodhi ekoreo. Kai ni mwere kweno oguati mwene na mwono zini wa kwa dora mwoye kai. Na ya mameja teke ni mwaka ikuwa kire daki ya kai. Toto kai ya rogo atelere. Ne kukao giri atelere. Duka ta siri ya gadeni wa. Igo kona ine isio mamu duka taga. Haliluya. Kau no adele iwa adele. Nitono ni mwere kire na isu jese ikomi. Kona mwoye ule mwaru tare. Mukora kwa mukio kuhuro na ile ate duka takio ya muho vile waore ule wakwaru tuore nobuo mote ngera na gia na muho mwede nye wawo mwede nye lako kwele hati ya haigo kere nobu hati mwene nae weo hinya gere ria weo hinya gere ria kesu jekia duka cha weo hinya gere ria mwede wa duka cha mwede nye wawo mwede kaya roga cherele duka cha mia vete nikata ili ya gede nye watu kata inyo siya utaba na haude wa hene hiyo siyake haude hae kwe ubabu wake haude wako yobu wake nade nade okarele hile watu katu wa maga asilale okiona ona kiria kia gino neko uto geti uta bo doke uta nitono kwa haruta nyogo nyogo taidia motu kate liusio mono nore lea kanida wa inama kanalida wana lewa kwa inama okajiri lia gote kaweka muena ini na ile wade kaweka mwene indele kari ya kora kona asa hoti kuwada uhire nedu kata yako wadi mwine kania nedu kata yako wadi kore bekelera mwene wa umore leke ito karo nile mauru maria tuleka nito mauru maria maria kwa vini wade kari ya rakare ite muno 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 ni muno nimo nito mwene ya mwine edu kata nikuwale na adwa iki muno no menya wetu wa mwuri wono dukata ni ya mwuri wono kwa lena geto mili ya kumwabura haliluya na ya wana niwega wana kire waruta noke uhi nya gerelia mwede nga mwamu mwede nga kuga atia leke ito kia na kuga roka nikono nikire wahada kitu ki ujuga akigeza nene kiwona kariki una dukiota mwuzi mpele nikono nilo wako kitu kia halini kwa kuka kia na kioto Oma koko ya kaideke. Niki kio nwege kio mako. Ni hadahe tegi ya mwanani. Ni hali mete vile ni wajira siyaku. No, kule waki kino ni hadu hawa wedudhulia. Wedudhulia tere. Ehi niere. Ni mukabiri mudani ya madamau yako. Kana na wadhibi yako erorera. Kana kura mwadi wako sekerera. Kana vya wadhikereria. Kaiko reke kanida tere heto. Hadu hako kine hiki kine rea koreha. Nide mwadi mwadi kire vya na mwadeka. Ona kue herera. Mwadi nye wawo mwode. Kainye na luo. Na kainye na wama uta. Nye make. Nenuwa waya kire duka da siyake. Koko mwadi nye wawo mwode. Kena koko hinye rea korea tere. Nekore na hida. Rea kore umile mwakine kinya. Na kwa kakwe rorera.
Netoro mweti omero ragire. No weti onigeda okorole passion, passion ya werosi wangai. Kaya wako nyitirira. Akoro wegu oko wegi itirira. Mwaza niya goso. Akoro wegu wegi itirira hayo itagirira. Otare mwazi mwazi maneria. Otare mwazi kororania. Otare mwazi koro hadri na hadri. Hadri na neka mwazi wako osi. No weni mwazi wadi mwazi kere. Mwazi nya maungu mwazi. No jimu mwaya na. Nijimu mwaya na kiro kire na mwono. Nekai mtu nito njitire dukata siya kai neto na siya kiro dukata neto na nekai nasi ya mwurire. Na weroe, na mwakatoni idanire. Na hatare kesu ujiri, weroe, hatare pesa weroe loke dinambele. Nito abu tuoneka kikokone niki niteka pesa njiki mwono. Umenye kikokone niki edela kurimu. Kino agokone nikuri na kino kino. Kwena, ito abu asi ekosi ya kodekoreti. Ito abu asio nisi ya dira, nisi ya taroka aga. Nawe wadi kuwelele otaruka kakonye kawa ya keu. Nawe na beso keuta. Nika ya kitaba ya keu kiuruo. Nawe wadi kutekelela. Kuhuja tiriri. Kako kukwa mokuhana atia. Tuladi unakuwa nagai. Nawe wadi kutekelela. Mwenye wa umuwe. Nika itu ikine vini wa wira wakai. Nika itu njitane. Tuwa pararangi vini wa wira wakai. Nali ya kapane vini wa wira wakai. Kuwela ulio kuhuda. No tutigandie kuirorera tutigandie kuamurithania na gwatura igongona eterera ihinda rĩaku rĩakinya ndungata nĩ ĩgakũrathima na nĩ wega kuma handũ na kĩrathimo kĩa Ngai na kĩrathimo kĩa ndungata nĩ tondũ rĩrĩa wauma handũ ũtarĩ na kĩrathimo kĩa ndungata ona ũngĩthiĩ wũige kana ũthiĩ wũikare kũ kũrĩ na ũndũ ũgakira wone ũndũ ũrũthiaga ũrĩa wagĩrĩire. Hiyo kona kia hii neke itareka. Kuti yudu utareka. Ako wabile na madharao. Kana wabile hango hauna ilumi. Soka o soke na nadugata yo. Vye mwara nerie na yo. Naona mwara nerie na nadugata yo. Maudu makuni mego dinambele. Kiko kona kia kuni mego dinambele. Nitono waka weka obuo. Oye kigeri waki nire. Noeno kukaki niruo. Naona hapo baki ikuwa nguo. Nitono neki nere ya waki hile. Nyo wa umide handu hauna. Jira ya madharau. Na jira ya kunyarara. Na jira ya kuwaga. Nitono kuwe kima nyarara kakini maka nyarara adukata. Akuro wala kunyarara. Soka wala gino. Usokyo hale watere likino. Agonyo kwenda kudina ambe. Nigata nile wadi. Uhepuara nere na adukateo. Na ole mwana nili nanduka teo ole. Maudu makuni mekuwa gire. Keta kuga watila. Mwenye wano umuwe. Peke itu iwe kire na kiangai. Ipoti seka ini mwena kuwono na ikanyararu umuno. Nandu mwini nili yoka ikanyararu umuno. Nitono kina. Kina lehu kulikana na ole ukuwena na ilehu. Nwe ya lehu kulikana na ole ukuwena na ilehu wanete. Hallelujah. Na hindi ukuwena kato ikini maina miyengoro. Nitono tinarewo kuroni okurazimo. Noni areho ya kuhinyere riyo. Ya kuro otika weki. Oso kire nini wa mana ni mangai. Na kire na kia mangai. Na otea. Na konyiha. Na kuimua. Wa kuirole wa kwe. Wa dole wero wa kwa donangu. Nitono dukata kata na kakulikere na mado wake. Hawa na shiko shikora wa shima nete nini wakano inega. Kamuadani. Sikire kere ni nini wadu kata siyake. Na enu aga anandu wanyarara. Eke itu sokele ni nini wakai. Eke itu honoke na tukuruo. Na wana tuwa kuruo. Mwenye wawo mwore. Kainia weka uro kemwaro. Kainia kukaru rania. Kukuturite kuina maudu matavidaga. Kainia mukana niya kumeheko. Kukutura merimu ya uwe shokera. Kainia uka kumeheye merimu yeo. None lele, wamenya ulea watigiri hale wale li, watigiri atia, wawiri atia, hii haha naga atia. Harina kwa tane waleko, ni harina kiradimo. Nitoru haudo harina kiradimo giyaku. Haudo hakuwete kiradimo giyaku. Kutile kiradimo kiki okiona. Hile watiga wano uke kiradimo kiambele. Nalile wano uke kiradimo kiambele. Tuni kukia mkia mbele ni ya geyaku.
Kalau mereka yang mau ngapain juga.
ringkaya nini wakirira ya ono makine wakai kogo tile kendo kia gata wikira nini wakirira kia gai which is found in the scripture ati kia nisa nito nini wa kwa nini wa mani kwa maya makai nini wakirira nini kia gai nini wa mana ni masio makai nini wa mana ni masio makai ati masio nini wa ringkaya nini wa maya masa eti Papa dan Bapak Rumaki, kita ingin mencoba mulai nyawa umurnya mulai, kita orang akhirnya.